Cukuru-inĩ wa kothi cia mooko wa Kieni, arutwo aya mekinyitie gũkũ hĩndĩ ya kurugũria mathomo makuhĩ ma kothi cia mooko ma mbeũ njĩthĩ 1,500 arĩa mararũgamĩrĩrwo mathomo-inĩ macio nĩ NGCDF ya Kieni. Mũbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni Njoroge Wainaina akiuga mũbango ũyũ ũratabanio nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ wĩra nĩ mahota kwĩyandĩka. Gĩthomo gĩkĩ to develop it in conjunction na Nyeri National Polytechnic na nĩo magatũhera ciana citũ certificate ona gĩthomo gĩkĩ gĩathira. Akiuga oete mbeũ njĩthĩ acio nĩguo kũgeria kũnyitĩrĩra makinya ma thirikari ma kũhũrana na njohi matũũra-inĩ. Twana twaciruta njohi-inĩ tũcitware gĩthomo nĩgetha ihote gwĩteithia na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mangĩhota kũmateithia ũtũũro-inĩ. Nĩ tũrenda gũtua Kieni nĩ njĩra ĩmwe ya export labor ĩrĩ njĩra ya income. Mbeũ njĩthĩ arĩa maronire mweke wa kũrũgamĩrĩrwo mathomo-inĩ maya makiuga matirarĩ na ũhoti wa gũcoka cukuru, makiuga wona marĩkia nĩ mekũhota nginyagia kwandĩkana. No ndĩna kothi gakwa no thiĩ nginya njoe karũni njige ga spare part ũguo ka gũthondeka gatukari hau na nyandĩke jeshi no koyo tũkorwo nayo. Nĩtũngĩkena mũno nĩ ũndũ wa mĩradi ũrarehe ya gũtwarithia maũndũ maitũ mathiĩ na mbere. Nĩ mũbango ũgathĩrĩirio na njĩra nene kuona nĩ ũkũhota gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyeherania na waganu matũũra-inĩ ta ũrĩa MCA wa Gatarakwa Clement wa Rutere aratarĩria. Maheo kothi ta mĩthemba ya gwĩka plumbing, ta ũhoro ya gwĩka electrical, ta ũhoro wa catering na maũndũ ma gũtuma njuĩrĩ nĩ igũteithia ciana nyingĩ mũno twĩna cio gũkũ matũũra-inĩ. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru ũcio akauga kothi cia mooko nĩ inyitaga itemi inene harĩ gũkũria wonjoria wa bũrũri. Tũrenda mathome nĩgetha mahote kwĩyandĩka na mahote kuuma vices iria andũ ethĩ makoragwo nacio, ta gũthiĩ njohi-inĩ cia ibango, ta gũthiĩ ona angĩ makakĩheo twana marĩa nini, makahika marĩa nini, magacoka makaremanwo tondũ matirĩ na kĩndũ marathũkũma. No mũndũ wothe wĩna gaciringi gake mũhuko nĩ ahotaga kwĩtegemea. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.